Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona Magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Na igũrũ titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai iheo nyingĩ. nyingĩ wanangĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai kĩro nyingĩ wanangĩria nĩcinyonetie titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Thank you, thank you so much. Ti wĩra wa tũhũ ũndũ-inĩ wa gũturia maru nĩgetha tũthaithe Ngai witũ, no nĩ kũrĩ na umithio, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ ona maciaro marĩa marĩ ma ũndũ ũcio. Ũguo ndũkae kũigua ta ũkuĩte ngoro ta ũrĩtwo nĩ hinya, ĩndĩ nĩ tha cia Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ ũnene wa Ngai ũyũ witũ, tũgakĩmũtĩa na kũmwambararia. Ngoya kanya gaka gũkwĩra happy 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 new year. Twĩrĩgaine haha o last year, Saturday almost ya second last nĩguo twĩrĩgaine, and we thank God for that. Na tũgakĩgoca Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua tha, nĩ Ngai mwene hinya, nĩ Ngai mwene riri, nĩ Ngai mwene ũtugi, nĩ Ngai wĩkanaga maũndũ macio mothe. No nĩ kũrĩ arĩa mamwĩhokaga, nĩ kũrĩ arĩa mamũcũthagĩrĩria, nĩ kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra, nĩ kũrĩ arĩa maikaraga matirĩte maitho mao na kũrĩ o kana na kũrĩ we. We nĩ amerũhagĩria hinya, we nĩ amaririkanaga, we nĩ amekaga maũndũ mega, we nĩ amekaga maũndũ ma ũtugi, nĩ amambararagia kuma riri-inĩ ũyũ akamatwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, akamaruta from one glory kĩmatwara to another glory, and we thank God for that. Nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru, nĩ Ngai mũigua tha, na nĩ Ngai wa magegania. Ngetĩkia mwaka-inĩ ũyũ wĩna thayũ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai ũyũ witũ, na akũrĩithĩtie na agakũmenyerera na agagwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma station-inĩ citũ kana ceceni-inĩ itũ ya Theophilus TV, arĩ we mũrata wa Ngai. Ĩkĩnjĩra nĩ thaa cigana thaa ici, ndĩrona ciĩhandĩte thaa 1 na ndagĩka 19, na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngetwo Pastor Dan wa kũrĩa o itũra rĩa Naikuru, nĩkuo ndungatagĩra Ngai, ndĩrĩ na ũtheru, ndĩrĩ na ũthingu, na ndĩrĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nduĩte matua ma gũikara na ũtheru, ma gũikara na ũthingu, na ma gũikara na njĩra iria ciagĩrĩire, na nĩ ũndũ ũcio ngakĩgoca Ngai na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Ngwendaga tũingĩre ũhoro-inĩ wa ihoya nĩgetha tũgĩcoke ngĩkwĩra hau hangĩ ũrĩa tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ ũcio ũtagĩkinyĩte, ũcio wĩ mwena-inĩ wa kũndũ gwĩtagwo Facebook, mwĩre karibu sana, na ũcio wĩ mwena-inĩ wa YouTube mwĩre karibia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ona ũcio wĩ hau ũguo ũratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV, mwĩre karibia ili tuendelee tukiwa kwa pamoja, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ kaba gũtĩa Ngai, kaba kwambararia Ngai, nĩ kaba kũnenehia Ngai ũyũ, nĩ kaba gũtũgĩria Ngai ũyũ, nĩ kaba gũtĩa rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ũndũ ũcio ngagĩtĩa na kwambararia Ngai ũyũ witũ, nganenehia Ngai ũyũ witũ, na ngatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngaigua mwenda kĩmũrathime kanitha wa Ngai, na mwĩke maũndũ mega, na mũtũrie wega-inĩ wake, Na mũtũũrie ũtugi-inĩ wake na wagĩrĩru-inĩ wake, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ macio mothe. Reke twambe tũhoe nĩgetha tũgĩcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ĩtĩkie na niĩ hamwe tũhoe kana twĩtĩkie Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. O rĩngĩ mwene hinya na mwene ũtugi, ndarĩambararia, ndarĩnenehia, ndarĩgoca na kũrĩtũgĩria rĩtwa rĩaku, ndarĩtĩĩa na kũrĩambararithia rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku mwene hinya, nĩ thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria marĩa ũrĩ namo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũndũ ũcio ngagũtĩĩa, nĩ ũndũ ũcio ngakwambararia, nĩ ũndũ ũcio ngakũnenehia na ngagũtũgĩria. Kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra. Ndaiga wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo, ndaiga wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario, ndaiga wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũnenehio na gũtũgĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thamaka kĩgongona kĩa ma, tũharũrũkĩre na ũndũ wa tha ciaku Ngai, tũharũrũkĩre na ũndũ wa ũtugi waku, tũharũrũkĩre na ũndũ wa wagĩrĩru waku, tũharũrũkĩre na ũndũ wa wega waku mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, twahoya kũririkanwo nĩwe Jehova, twahoya gwĩkwo maũndũ mega nĩwe mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twĩke maũndũ mega na maũndũ ma magegania, twambararie no tũririkane gũtũririkana katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha mũtũra muoyo. Ndarĩambararia rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mwene hinya, ndarĩambararia rĩtwa rĩaku mwene riri na mwene ũtugi, ndarĩambararia rĩtwa rĩaku mwene thayũ katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Uhimidiwe na utukuke Jehova Mungu, uabudiwe na utukuke Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Asubuhi hii ya leo, mfalme wa wafalme, nĩkũhera twahera mehia na mawĩka mothe, nĩkũhera twahera na twaumbũra twĩ mbere yaku kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu, tũkĩhoya na twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, tũkĩhoya na twĩrirĩirie kũnyitwo guoko nĩwe, tũkĩhoya na twĩrirĩirie gũtirĩrĩrwo nĩwe, tũkĩhoya na twĩrirĩirie kũrũĩrĩrwo nĩwe mũtũra muona mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakwambararia, ndakũgoca kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia, ndakũgoca kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, ndakwambararia, ndakũgoca kĩgongona gĩcenjagia, kĩgongona kĩgarũraga na kĩhingagia mũtũra muoyo. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndaimbũra mehia na mawĩka marĩa mothe ingĩkorwo njĩhĩtie ndĩ mbere ya ũthiũ waku Ngai. Ndahoya tu gũtherio nĩwe mũtũra muoyo, ndahoya tu gũtherio nĩwe mwene riri, ndahoya tu gũtherio nĩwe mwene ũhotani, ndahoya gũtherio nĩwe mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwene hinya na mwĩtugi mũtũra muoyo. Ndarĩgoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndarĩambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndarĩtũgĩria rĩtwa rĩaku mwene riri na mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thamakĩra ngoro citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa mwana kĩrĩ hinya-rĩ, we wĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo na wĩ Ngai wa kwambarario, we wĩ Ngai wa gũtũgĩrio mũtũra muona mwene hinya, we wĩ Ngai wagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe Mũrungu ũrĩ tha. Ndarĩgoca rĩtwa rĩaku Abba Father, ndarĩambararia rĩtwa rĩaku mwene hinya, ndarĩtũgĩria rĩtwa rĩaku mwene riri na mwene ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Kristo wa Nazarethi. Tũharũrũkĩre na ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Tũharũrũkĩre na ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Tũharũrũkĩre na ũndũ wa wagĩrĩru waku Mũrungu ũrĩ tha. Tũharũrũkĩre na ũndũ wa wĩhokeku waku mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka. Ndarĩa ndarĩambararia rĩtwa rĩaku mũtũra muoyo. Ndarĩnenehia rĩtwa rĩaku mwene hinya na mwene ũtugi. Ndarĩtĩĩa rĩtwa rĩaku mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũkaru waku mwene hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria mega marĩa ũratwĩciria mũtũra muoyo. Ndarĩambararia rĩtwa rĩaku Abba Father. Ndarĩtũgĩria rĩtwa rĩaku mwene hinya. Ndarĩtĩithia rĩtwa rĩaku mwene riri na mwene ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio mũtũra muoyo. Ndauga rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Ndaiga rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩambararagio. Ndaiga rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩtĩĩkaga. Ndaiga rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩnenehete mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha mũtũra muoyo. Ndarĩambararia rĩtwa rĩaku Abba Father. Ndarĩgoca rĩtwa rĩaku mwene hinya. Ndarĩtũgĩria rĩtwa rĩaku mwene riri. Ndarĩtĩithia rĩtwa rĩaku mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Thamaka kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. Thamaka kĩgongona kĩa mana kĩrĩ hinya. Thamaka kĩgongona kĩa mana gĩcenjagia. Thamaka kĩgongona kĩa mana kĩgarũraga. Thamaka kĩgongona kĩa mana gĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Ndarĩgoca rĩtwa rĩaku Abba Father. Ndarĩtĩĩa rĩtwa rĩaku mwene hinya. Ndarĩtũgĩria rĩtwa rĩaku mwene riri. Ndarĩtĩnenehithia rĩtwa rĩaku mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Arũrũka na ũndũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Arũrũka na ũndũ wa wagĩrĩru waku Mwathani. Arũrũka na ũndũ wa wĩhokeku waku Jehova. Arũrũka na ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai. We ũtũraga ta ũrĩa ũtũire rĩ. Ndarĩambararia na kũrĩgoca rĩtwa rĩaku. Ndarĩtĩithia rĩtwa rĩaku Abba Father. Ndarĩnenehithia rĩtwa rĩaku mwene riri. Ndarĩtũgĩria rĩtwa rĩaku mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaiga wambarare, ndaiga ũnenehe Abba Father. Ndaiga wambarare, ndaiga ũtũgĩre mwene hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Ndĩ thĩinĩ wa studio ya Theophilus TV. Ndathera mehia na mawĩka makwa Mwathani. Kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu rĩ, ndahoya gũtherio nĩwe Abba Father. Ndahoya kũririkanwo nĩwe mwene hinya. Ndahoya kũririkanwo nĩwe mwene ũhoti. Ndahoya kũririkanwo nĩwe mwene thayũ. Ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai mwene riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Arũrũka na ũndũ wa wega waku Ngai. Arũrũka na ũndũ wa wagĩrĩru waku Jehova. Arũrũka na ũndũ wa wĩhokeku waku Baba. Arũrũka na ũndũ wa tha ciaku mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Ĩkĩra ngoro citũ hinya mwerũ Mwathani. Ndatheria na kwamũra studio ĩno Jehova. Ndamĩamũrĩra Ngai ũĩ ona Ngai wĩiguaga. Ndamĩamũrĩra Ngai wĩkaga na Ngai ũcenjagia. Ndamĩamũrĩra Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ndamĩamũrĩra Ngai ũĩ o mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria kĩrathimo gĩaku na kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku haya tũragwatanĩra na kũnyitanĩra nao thĩinĩ wa ũtungata ũyũ mũtũra muoyo. Ndaria kĩrathimo kĩa mwanya igũrũ rĩao. Ndaria hinya wa mwanya igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa mwanya igũrũ rĩao. Ndaria wega wa mwanya igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga na wĩ Ngai ũcenjagia. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũgarũraga mũtũra muoyo. Ndaria wega na ũtugi waku Mwathani, ndaria wĩhokeku waku na tha ciaku, ndaria ũgitĩri waku mũthĩnjĩri ũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Abba Father. Ndaria ngatho cia mwanya mũthĩnjĩri ũrĩra nĩ ũmenyereri na ũgitĩri wa mwanya. Nĩ thengio nĩ tondũ mũtũra muona mwana hinya. Rĩera rĩrĩ nĩwe twarĩamũrĩra Mwathani, reke rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩra gũkinyia kiugo gĩaku o ta ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ, ngĩkĩaria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, reke gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka na kũiguĩka ona gũkinya na kũhunjia thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Every kind of evil barriers, I destroy them this morning in the mighty name of Jesus Christ. Kũgerera mwaki wa Roho Mũtheru rĩ, ndaunanga macoki mothe Mwathani, ndaunanga magongona mothe, ndaunanga thugundo na meciria mangĩ mothe moru morĩa moro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria ũhotani waku, ndaria ũgitĩri waku, ndaria tha ciaku, ndaria ũnene waku Mwathani, ndaria wĩhokeku waku mwene hinya, mwene ũtugi na mwene riri rĩ. Twĩrirĩirie gũtoranĩrio nĩwe Mwathani, twĩrirĩirie gwĩkwo maũndũ mega nĩwe Jehova, twĩrirĩirie kũririkanwo nĩwe mũtũra muoyo, twĩrirĩirie gwambarario nĩwe mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakwambararia, ndakũnenehia, ndakũgoca na ndagũtũgĩria, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama na kĩa ũthingu nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku mwene hinya na mwene ũtugi. Ndaria wega na wĩhokeku waku Ngai, ndaria ũgitĩri waku na tha ciaku Mwathani, ndaria ũnene waku na ũtugi waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici arĩa tũragwatanĩra nao mwena-inĩ wa Facebook, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mbere nene ngĩhera mehia na mawĩka ma ndungata ici iratwĩrorera Mwathani. Maririkane no meke maũndũ mega, matherie no mamũre kĩgongona kĩama, meke maũndũ mega na maũndũ ma magegania. Nĩ thengio mũtũra muona mwene hinya, ona nĩ tondũ arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa YouTube, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Kanitha ũyũ wa rĩera-inĩ Mwathani rĩ, ndaria kĩrathimo na hinya waku Mwathani, ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku, ndaria wĩhokeku waku mũtũra muoyo, ndaria tha ciaku gatũrũme wĩiyũrĩtwo nĩ hinya, ndaria wagĩrĩru waku na wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai wa magegania. Ndaria kĩrathimo kĩa mwanya mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo wa 2023. Jehova God, nĩwe twathura kwĩhoka na gweterera ta kanitha wa rĩera-inĩ mũtũra muoyo. Tũharũrũkĩre na ũndũ wa wega waku, tũharũrũkĩre na ũndũ wa tha ciaku, tũharũrũkĩre na ũndũ wa wagĩrĩru waku. Reke wĩhokeku waku na ũtugi waku ũtuĩke wa gũtũigana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaria tha ciaku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao, ndaria wega waku igũrũ rĩao arĩa marĩ thĩinĩ wa meri wa mathibitarĩ. Ndaria ũtorania wa mwanya, ndaria ũhonio wa mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũgitĩri waku na ũrĩithio waku, ndaria ũnene waku na ũtorania waku mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru. Ndaria kĩrathimo na hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ na tha ciaku, ndaria ũtorania wa magegania mũtũra muoyo. Harũrũka ũthamake mũthĩnjĩri ũrĩra na njĩra nene na njĩra ya magegania, kĩgongona kĩama na kĩa ũthingu, tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega, tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũtũra muoyo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku mũtũra muoyo na mwene hinya, ndaria wagĩrĩru waku na wĩhokeku waku. Tũharũrũkĩre nĩgetha ũtuĩke wega. Tũharũrũkĩre nĩgetha ũtwĩke maũndũ mega, tũharũrũkĩre nĩgetha ũtwĩke maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũrĩithio nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe, twĩrirĩirie gũtoranĩrio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria wega na ũtugi waku Ngai, ndaria tha ciaku mũtũra muoyo, ndaria wĩhokeku waku na wagĩrĩru waku, ũtorania waku nĩguo ndawaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũcenjagia na wĩ Ngai ũgarũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria ũtorania waku Ngai, ndaria tha ciaku mũtũra muoyo, ndaria wagĩrĩru waku mwene hinya, ndaria ũtugi waku mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thamaka kĩgongona kĩama, thamaka mwene hinya na mwene ũtugi, thamaka mwene riri na mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa mwanya ngĩhera mehia na mawĩka mũtũra muoyo mathikĩrĩria arĩa maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathane, maririkane no meke maũndũ mega, maririkane no meke maũndũ ma ũtugi. Ndaria kĩrathimo kĩa mwanya, ndaria hinya wa mwanya mũtũra muoyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatũma roho waku mũtheru, nĩ amu tũtingĩmwathana no tũmũtũmire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩnyihĩte mũno makĩria, ndatũma roho waku mũtheru atuĩke wa gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra ndungata ici ciaku Mwathane. Kũrĩ marĩ ruo-inĩ Mwathane, maririkane no marutwe ruo-inĩ rũrũ. Kũrĩ marĩ maithori-inĩ mũtũra muoyo, macenjerie mũtũrĩre ũyũ no magirie maithori. Kũrĩ marĩ thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte Mwathane, marĩ motungata-inĩ matiganĩte, kũrĩ marĩ kĩoho-inĩ kĩa ndagĩtarĩ mũtũra muoyo, no ngagũtĩa tondũ we nĩwe wohoraga, ngagũtĩa tondũ we nĩwe wĩkaga maũndũ manene. Kũrĩ marĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo the confusion, we ũturaga njĩra rĩ, we nĩwe ndehokera ngoro ici nĩgetha ũciturĩre njĩra mũtũra muoyo, nĩgetha ũcihe new direction in the mighty name of Jesus Christ. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku na ũnene waku, ndaria ũgitĩri waku na wagĩrĩru waku. Tũharũrũkĩre na njĩra nene, twĩke maũndũ mega kĩgongona kĩama, twĩke maũndũ ma ũtugi kĩgongona gĩtheru. Harũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, harũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, harũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega waku Ngai, ndaria ũtugi waku na tha ciaku, ndaria wagĩrĩru waku na ũtorania waku. Thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo na kwambarario mũtũra muoyo. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũtheru, thamaka nĩ tondũ wĩ mũigua tha, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga, wĩ Ngai ũcenjagia na wĩ Ngai ũgarũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega waku, ndaria ũtugi waku, ndaria tha ciaku, ndaria ũgitĩri waku na ũnene waku mũtũra muoyo. Thamaka kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa magania mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo na ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ kũrĩ na andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa TV ĩno, ndagũcokeria ngatho, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩaria hinya mwerũ igũrũ rĩao, ngĩaria ũtugi mwerũ igũrũ rĩao, ngĩaria tha ciaku igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka na ũndũ wa wega waku, mekage maũndũ mega mangĩgakinya rita rĩa kũrwo nĩ hinya, mongagĩrĩre hinya mwerũ, mangĩgakinya rita rĩa makinye kũndũ maturĩrwo nĩ njĩra, Ngai maturagĩre njĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku. Mwĩhokeku na wĩ Ngai wa magania. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria hinya mwerũ igũrũ rĩao mwaka-inĩ ũyũ. Nda declare they are going to do excellent job in the mighty name of Jesus Christ. Megwĩka maũndũ mega ona maũndũ mathaka, because you are going to give them a new revelation. Mũtũra muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ũkũmerũhĩria hinya wa kũruta wĩra waku, Ngai. Nĩ amu ũyũ to wĩra ta ũrĩa ũngĩ, nĩno to TV ta iria ingĩ, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩako. Makĩruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mũtũra mwereke marute marĩ na ũhoro wa wĩtigĩri thĩinĩ wao. Reke marute marĩ na ũhoro wa gũikara na ũtheru na ũthingu na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai ũcenjagia na wĩ Ngai ũgarũraga, wĩ Ngai wambararagia na wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega waku, Ngai, ndaria ũtugi waku, Mwathani, ndaria ũtũrania waku, Mwathani, ndaria ũgitĩri waku na ũrĩithio wako, katika jina la Yesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa our directors, our mom Reverend Rachel na our Bishop Mũtũra Muoyo, arĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa wĩra ũyũ, Ngai, arĩwe Bishop John Gethira. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mwaka ũyũ. Ndandĩkĩrĩa Mũtũra Muoyo kĩrĩa matanyĩte na maharĩrĩirie gũgĩka thĩinĩ wa mwaka ũyũ, ndandĩkĩrĩa nĩ gĩkwĩkĩka, ndandĩkĩrĩa mĩbango ĩyo nĩ gũkinyanĩra, ndandĩkĩrĩa Mũtũra muona mwene hinya maũndũ macio nĩ megwĩkĩka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega waku na ũtugi waku, ndaria tha ciaku na ũnene waku, ndaria ũgitĩri waku, Mũtũra Muoyo, ndaria ũrĩithio waku na ũnene waku, katika jina la Yesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Rĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Kirĩrĩria kũmeka wega, kirĩrĩria kũmaririkana, kirĩrĩria kũmambararia, kirĩrĩria, Mũtũra Muoyo, kũmacenjeria mĩtũrĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria thayũ waku, Mwathani, ndaria ũgitĩri waku na ũrĩithio waku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Harũrũka na ũndũ wa tha ciaku, harũrũka na ũndũ wa ũtugi waku, harũrũka na ũndũ wa wagĩrĩru waku, nĩgetha wĩke maũndũ manene ona wĩke maũndũ mathaka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Mũtũra muoyo, twathura gũkwĩhoka na gũgweterera, twĩtĩkĩtie nĩ ũreka maũndũ manene ona maũndũ ma magegania, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, Abba Father, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe harĩa hothe tũrĩ kanitha, reke twĩtĩkĩre kuga amen, amen and amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi. Akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamunyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩhamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. May the Lord bless you. Tũgagĩtĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũcokereria o rĩngĩ na kũgwatanĩra na inyuĩ o rĩngĩ, na ngakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ na ngatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa thimũ nĩyo ndĩraguũria na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Jimmy tũ thĩinĩ wa thimũ 14 twĩ harĩa mũhari wa 15 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega oro nawe mũthikĩrĩria witũ, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, thimo 14 gĩthoma kuma harĩa mũhari wake wa 15. Mũndũ ũtarĩ mũũgĩ etĩkagia ũndũ o wothe, ĩndĩ mũndũ mũbarĩrĩri nĩemenyagĩrĩra harĩa egũthiĩra. Kĩrimũ gĩtĩkagia ũndũ o wothe, ĩndĩ mũndũ mũũgĩ nĩathimaga maũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrarĩkia kwaranĩria na ngoro citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkarĩrio tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ meho ma mwanya na maũndũ matiganĩte marĩa monekanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ o wothe. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, naguo gatagatĩ-inĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, mangĩonekana rĩ na mangĩharĩrĩka rĩ, Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ mũndũ ũtarĩ mũũgĩ etĩkagia o ũndũ wo na njĩra ĩngĩ aretwo kĩrimũ. Erwo nĩ tũgere bara ĩno agetĩkia na akamĩoa rũgendo akaumagara agathiĩ. Nĩ tũgere ĩno ĩngĩ nyingĩ akanyita rũgendo nyingĩ agethiĩra. Ihoya rĩakwa rĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ atũhe ũũgĩ nĩgetha tũmenye hote kũmenya na gũtaũkwo nĩkĩĩ kĩu tũreterwo nĩ Ngai, nĩkĩĩ kĩu tũrohithanio nakĩo nĩ Ngai ũyũ witũ, nĩkĩĩ kĩu tũtuĩte itua rĩa kũnyitithanio nakĩo nĩ Ngai ũyũ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ amu kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũtarĩ mũũgĩ etĩkagia ũndũ o wo. Mũndũ ũtarĩ mũũgĩ etĩkanagia na maũndũ mothe nginya rĩrĩa araingĩrio mwaki-inĩ akĩmenyaga biũ biũ rĩrĩ nĩ irima ndĩratonyio, no aretĩkia, no aretĩkania na ũndũ ũcio. Na njĩra ĩngĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, kĩrageria gũtũtarĩria ũhoro wa kũgĩa wa gũtuĩka mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũndũ wĩna principles ciake, gũtuĩka mũndũ wĩna principles ciaku, atĩ ũrĩa ingiuga no ndũgame naguo, ũrĩa ingĩrwo no ndũgame naguo, ũrĩa ingĩtua no ndũgame naguo. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ngoro yaku ĩrona nĩ kwagĩrĩire nĩguo ingĩrũgama naguo na ndiũrio kĩũria nĩ mũndũ. Tiga gũtuĩka mũndũ wa gũtahwo no rũĩ o ruothe rũratherera, atĩ hahĩtũka maĩ maraikũrũka kũ, we wĩ thĩinĩ wamo, wahĩtũka maĩ marathiĩ kũ, we wĩ thĩinĩ wamo, wahĩtũka maĩ marorete kũ, we wĩ thĩinĩ wamo. Reke tũkorwo andũ mena mũrũgamo ũrĩa wĩtanĩtio na. Reke tũkorwo andũ mena kaũndũ ka mwanya thĩinĩ wao, atĩ andũ aya nĩ kũrĩ kĩrĩa matuĩte gwĩka na matingĩgarũrwo kana marutwo thĩinĩ wakĩo. Ngai witũ angĩrotũteithia atĩ mũndũ ũrũmagĩrĩra o ũndũ ũrĩa wothe erwo agetĩkanio naguo, mũndũ ũcio kaĩ harĩ ona gathĩna kararorwo thĩinĩ wake, atĩ etĩkanagia na ũndũ o wothe. Ĩndĩ mũndũ mũũgĩ nĩ athimaga maũndũ, kana mũndũ mũbarĩrĩri nĩ gũthima athimaga. Ĩ nĩ atĩ ũguo nderwo, ĩ mũndũ ũcio anjĩra atĩ, ĩ mũndũ ũcio auga atĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũbarĩrĩri nĩ gũthima athimaga. Mũndũ mũbarĩrĩri nĩ gũtuĩria tuĩragia ũhoro ũcio kana ndeto icio kuma kĩhumo-inĩ gĩacio, tondũ nĩ matua atuĩte, nĩ kwĩhothehotete thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Reke tũgatiga gũtuĩka andũ a kũrika o kĩũndũ-inĩ twacemania nakĩo, reke tũtuĩke andũ abarĩrĩri. Na njĩra ĩngĩ rĩ, mũndũ mũũgĩ kana mũndũ ũtuĩragia kĩrĩra atarĩ aragĩa na anja ya ũndũ ũrĩa andũ maramĩbatara, kana atarĩ arauga ũrĩa andũ marenda, mũndũ ũcio nĩ ambirie gũtuĩria ũhoro ũcio. Mũndũ ũcio nĩ ambirie kwamba kũmenya ndeto ĩyo. Mũndũ ũcio nĩ ambirie kwanja kũmĩkinyĩra na njĩra nene ona njĩra ya magegania. Kanitha wa Ngai kĩrĩa Ngai kĩranjĩra atĩ mũhari wa 16 verse number 16, mũndũ ũrĩa mũũgĩ rĩ nĩ gwĩtigĩra etigagĩra. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ, wa mbere tuona mũndũ mũbarĩrĩri nĩ amenyagĩrĩra harĩa egwĩthiĩra, amenyagĩrĩra mũno harĩa arathiĩ, tondũ nĩ gwĩba anajiangalia. He's very cautious, he's very keen. Aroraga mũno ahingũrĩtie maitho ũndũ ũrĩa wothe arawĩka, ikinya rĩothe ararĩoya akakorwo e very keen harĩ rĩo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, tondũ nĩ mũndũ Nĩ mũndũ kanitha wa Ngai mũgĩ, na nĩkĩo tũrwo mũndũ ũrĩa mũgĩ, ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ mũgĩ ekaga. I love this so much. Ũndũ ũrĩa mũgĩ, mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ gwĩtigĩra etigagĩra. Atanatonya thĩinĩ wa ũndũ nĩambaga kwĩyũria ciũria, nĩambaga kwenda kũmenya ũndũ ũcio makĩria, nĩambaga kwenda kũmenya maũndũ macio makĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Akenda kũmenya atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ twĩrirwo ABCD rĩ, niĩ handũ hau ũguo nĩ ngwĩciria kerĩ. Handũ hau ũguo rĩ, nĩ ngwenda kwenjera ũndũ ũcio makĩria. Handũ-inĩ hau ũguo rĩ, nĩ ngwenda gũkinyĩra ũndũ ũcio makĩria. Ngai witũ angĩrotũteithia na atũhotithie nĩgetha tũtikae gũtuĩka o andũ oro ũguo, ĩndĩ tũtuĩke andũ matuĩte matua ma kũrũgama ũndũ-inĩ ũrĩa wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tũkegwatĩra ho kĩrathimo kĩa Ngai ũyũ witũ. Na twĩ tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa tũcemanagia nawe mũthenya wa Juma kuma thaa 1 nginya thaa 3, harĩa twaragia kiugo kĩa Ngai. No ũmũthĩ rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ rĩ, nĩ gwĩtigĩra etigagĩra, agethema, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, agethemagia ũũru-inĩ, no ũrĩa kĩrimũ nĩ wa ngoro, nĩ wa ngũrũ, na nĩwe mwĩti, nĩwe mwĩti, nĩ gwĩte eteaga we mwene, ndateagwo nĩ mũndũ, eteaga tondũ wa kwĩgũtha gĩthũri. Niĩ ndingĩrĩka, niĩ ndingĩhunjĩrio nĩ mũndũ, niĩ ndingĩrwo, ndingĩtarĩrio, tondũ ndĩtĩkĩtie kũrĩ ũndũ angĩrwo nĩ mũndũ. Ngai witũ angĩrotũteithia na atũhotithie na atuĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania. Kanitha wa Ngai, ndũreke tũtue matua mega, tũtue matua marũmu ma kũrũmĩrĩra Ngai ũyũ witũ, hatarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie thĩinĩ witũ, hatarĩ ũndũ ũngĩ twendete kwĩyohithania naguo, tiga o kũmathia Ngai, o gũtungatĩra Ngai, o kwĩyohithania na Ngai. Na Ngai ũyũ witũ nĩ egũtuĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ngĩgũthomera, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ta reke ngũthomere version ĩngĩ haha, that verse ena version ĩngĩ haha ngwethaga. Thank you. Mũndũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra, mũndũ mũgĩ nĩ gwĩcuma ecumaga, agethemaga ũũru. Mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ gwĩcuma, atĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ gwĩtigĩra etigagĩra, nĩ gwĩcuma ecumaga, agethema ũũru. Na njĩra ĩngĩ rĩ, angĩkakinya nĩ rita rĩa gũtua kũrika handũ-inĩ, mũndũ ũcio nĩ atuĩrĩtie kĩrĩra kĩa handũ hau. Mũndũ ũcio nĩ enjeire, akenjera nĩ mwena ti rĩngĩ, akamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũndũ ũcio, akamenya maũndũ marĩa marekĩka, maũndũ marĩa marahanĩka, rwĩmbo rũrainwo, wĩira ũrarutwo, akaũmenya na akaũtaũkwo. Ngai witũ angĩrotũteithia kanitha wa Ngai, nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku, na niĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa, getha ndũgame harĩa hagĩrĩire, getha njarie ũrĩa kwagĩrĩire, getha hunjie ũrĩa kwagĩrĩire, na tũkegwatĩra kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩa mwanya ona kĩa goro. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai gitũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mũndũ ĩndĩ mũndũ kĩrimũ nĩ gwĩtara, nĩ gwĩtwara etwaragĩrĩra ũũru-inĩ ũcio. Mũndũ ũtarĩ mũgĩ etwaragĩrĩra we mwene, hujipeleka oro ũguo, agekorera nĩ atonya ũũru-inĩ. Nĩkĩo ngũcokagĩra rĩngĩ na rĩngĩ, ti kũndũ guothe tondũ raigua Bwana Yesu asifiwe, angĩ mararia ũhoro wa bwana mwingine. Wĩmenyerere nũ ũcio ũrathiĩ kwĩyohithania nake, nũ ũcio ũrathiĩ kwĩnyitithania nake, nũ ũcio ũrathiĩ gũtungatĩra Ngai mwĩ hamwe nake. Wĩmenyerere mũno makĩria, wĩmenyerere mũno makĩria, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na Ngai witũ nĩ aragia kanitha wa Ngai. Ndĩha gũkũ encourage na gũkũririkania arĩa metagĩrĩra mwathani, arĩa meohithanagia na Ngai, arĩa mamũcũthagĩrĩria. Kĩo kĩa Ngai kĩrangenia kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Ta rora wone Ngai akĩhe Ibrahimu mwana, mũndũ mũthiru, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya, atĩ ona ũkinyĩte ũkũrũ-inĩ ũcio, kĩrĩa Ngai witũ akwĩrĩire many many years back away nĩ ahingagia. No nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ndetwaragĩrĩra ũru-inĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũtetwaragĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa marĩ mũhaka gĩko, marĩa marĩ mũtwarithĩria ũru-inĩ, marĩa marĩ mũtwarithĩria maithori-inĩ, marĩa marĩ mũtwarithĩria maũndũ-inĩ matiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Reke twambe twagarare ithaa, na nĩ njũĩ nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciĩhandĩte thaa 2:03. No wega tondũ tũkĩmenyaga maũndũ-inĩ mothe, na ningĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima na nĩwe gũtwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ we wagwatanĩra na ithuĩ wa Thimo 14, nĩho tũrĩ, nĩho tũraria kiugo kĩa Ngai ũhoro wakĩo. Twambĩrĩirie mũhari wake, mũhari wa ikũmi na kĩ, 15, twĩ mũhari wa 17. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na mũhari wa 16 yanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ kĩrimũ-rĩ nĩ gwĩtwara etwaragĩrĩra ũũru-inĩ. Reke tũtikae gũtuĩka andũ arĩa metwaragĩrĩra, tũtikae gũtuĩka andũ arĩa mehothaga, tũtikae gũtuĩka andũ arĩa menyitithanagia na ũũru wa mũthemba o wothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ mũhari wa 17 nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, verse number 17 kĩranjĩra atĩrĩrĩ, no gatagatĩ-inĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, mũndũ wa kũrakara na ihenya ekaga maũndũ ma ũrimũ. Mũndũ wa kũrakara na ihenya ekoragĩrĩra matua marĩa atua, tondũ amatuire out of anger, amatua Jude wa Mbui arĩ thĩiniĩ wa kĩmood gĩtaragocithia na gĩtarateithia Ngai. Ũguo aririe atongoretio nĩ marakara, aririe arĩ ruo-inĩ, aririe atongoretio nĩ maũndũ matiganĩte. Ũguo kiugo kĩrĩa kĩauma thĩiniĩ wa ngoro yake nĩ kiugo kĩna ruo, nĩ kiugo mũndũ atangĩenda kũigua ũhoro wakĩo. Ngai witũ angĩrotũteithia na tũririkane na atũhotithie. Nĩ amu kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra ũũ atĩ mũndũ wa kũrakara na ihenya ekaga maũndũ ma ũrimũ. Ngai witũ atũteithie thĩinĩ witũ, atũtigithũkanie kũngĩkinyanĩra tũrarĩ andũ a marakara, atũtigithũkanie na that spirit, tondũ wĩkoragĩrĩra nĩ wa damage maũndũ, wĩkoragĩrĩra nĩ wathũkia. Rĩrĩa kũgĩire na damage nene wa wow, reke twethe kĩhonia. No nĩ rĩrĩa ũthũkirie maũndũ, nĩ rĩrĩa maũndũ maharaganire, nĩ rĩrĩa kũgĩire na rwĩmbo rũngĩ kana wĩira ũngĩ mwerũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ mũrakari narua nĩekaga maũndũ ma ũkĩgu. Mũrakari narua, whatever he did or she did, aikorwo nĩ warakara wĩ gatagatĩ ga rũciaro rwaku, ũgekora nĩ wa maru, nĩ wa maruma. Maya nĩ maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩra Ngai, ndigithũkania na ũndũ ũyũ mwathani, ndigithũkania na ũndũ ũyũ mwathani, ndigithũkania na ũndũ ũyũ mwathani, especially ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa rĩo. Kĩra Ngai ndigithũkania na ABCD, handũ ũndũ ũngĩ-inĩ mwerũ. Twĩ mwaka-inĩ mwerũ kanitha, we nĩ ũĩ baida ya marakara marĩa ĩrakũreheire last year, matua ũratuire nĩ wonete baida yamo, kana rĩngĩ ũkona hathara yake yamo. Twĩ mwaka mwerũ, ũkĩra Ngai niĩ Ngai ndĩrenda ũndigithũkanie no ndĩracerire na ng'ania, ndĩrehithanirie na ng'ania, ndĩraikarire handũ hana ndinona umithio. Ngai ndĩrenda gũcenjerio mũtũrĩre nĩwe, tondũ nĩ ũcenjagia na ũkagarũra. Na Ngai witũ nĩ aiguaga, nĩ acokagia mahoya kanitha kũrĩ mũndũ ũrĩa mũtheru, mũndũ ũrĩa mũthingu, na mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ nĩ acokagia mahoya, Ngai witũ nĩ aragia, Ngai witũ nĩ ekaga. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu kĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa marakara. No korwo ndũrĩ mũrakari, no nĩ kũrĩ na kaũndũ kangĩ wĩkaga gakwerekagĩrĩria o ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ mũrakari narua nĩ ekaga maũndũ ma ũkĩgu, nake mũndũ mungumania nĩ gũthũrwo athũragwo. Mũndũ mũrakari, marakara macio mamwerekeria o ũru o ũru-inĩ, nake mũndũ mũthugundi maũndũ moru, mũndũ mũndũ kĩrimũ, mũndũ mungumania nĩ gũthũrwo athũragwo. We mwene agacũngĩrĩria kũmenwo, we mwene agacũngĩrĩria anyararĩke na amenwo na amũkwo nĩ andũ. Oh, no nĩwe ũcũngĩrĩ, nĩwe ũcũngĩrĩirie atĩ mũndũ ũcio wa kũrakara ekaga o maũndũ, wa kũrakara na ihenya ekaga maũndũ ma ũrimũ, ĩndĩ mũndũ mũgĩ, mũndũ mũgĩ nĩ kwĩnyita enyitaga. Mwathani arogocwo. Mũhari wa 18, irimũ-rĩ, magai macio no ũrimũ. Atĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩ, mũndũ ũtarĩ kategori-inĩ ya andũ arĩa kiugo kĩa Ngai kĩratarĩria marĩ thĩinĩ wao. Reke njũrie kĩũria, we wĩ kiugo-inĩ kĩrĩkũ? Tondũ nĩgetha kũgĩe na ũhoro wa magai-rĩ, ũguo nĩ kuonania o mũndũ nĩ kũrĩ na kiugo kĩrĩa ahingĩrĩtwo thĩinĩ wakĩo. Ũmũthĩ ũyũ ndingiuma thiĩ kwa neighbor, thiĩ ngahingũrĩre mbũri cia gwake. Mũndũ ahingũragĩra iria ci gwake mũciĩ, mũndũ atuagĩra iria ci gwake mũciĩ, mũndũ arĩithagia iria ci gwake mũciĩ. Mwathani arogocwo. Wĩ kiugo-inĩ kĩrĩkũ? Tondũ kiugo kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo kĩu nokĩo ũrĩamũkĩra ũhonio kuma harĩ kĩo. Aria Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra mweri wa 18. Arĩa matarĩ ogĩ magai marĩa magayaga no ũkĩgu, no andũ arĩa abarĩrĩri nĩ thũmbĩ ya ũmenyo mekagĩrwo. No arĩa abarĩrĩri thũmbĩ ya ũgĩ mekagĩrwo igũrũ rĩao. Ndũreke twĩre Ngai witũ wherever we are, Ngai niĩ ndahoya tu ũgĩ, niĩ ndahoya tu gũtongorio nĩwe, atĩ andũ arĩa ogĩ nĩ thũmbĩ yake mekagĩrwo, thũmbĩ yao andũ, no arĩa abarĩrĩri, andũ arĩa emenyereri, andũ arĩa memenyete, andũ arĩa metaũkĩtwo, niĩ nĩ kũrĩ na kĩũngano ona gĩgĩthaka atĩa ndĩ mĩriteri ndũkũngora thĩinĩ wakĩo. Niĩ nĩ ndĩ na kĩũngano ndĩ Ketuanji, ndũrĩngora, you never found me there, ndũkũngora thĩinĩ wakĩo. Niĩ ndĩ na handũ nduĩte itua hau ona wanjetha ũtukũ na mũthenya, you will never find me there, ndũkangora ho, tondũ nĩ itua, ni kauli nimelikata, kuna mahali hautanipata, kwĩna kũndũ ũtakangorani, kwĩna kũndũ ũtakanyona. Tũgatua matua mega na matua marũmu matĩ kũrĩ na kũndũ tũtakohithanio nakuo, tũtakanyitithanio nakuo rĩ kana rĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ to nĩemenya na nĩetaũkwo rĩ, igũrũ rĩake nĩ kũrĩ na thũmbĩ ya ũtoria ĩrĩa Ngai witũ amĩkagĩ, ĩrĩa Ngai okaga akamĩkĩra, tondũ nĩemenya, nĩetaũkwo na nĩatua itua rĩa kũrũgamĩrĩra harĩa hagĩrĩire. Atua itua rĩa kũrũgamĩrĩra harĩa hagĩrĩire, nake Ngai ageka, Ngai witũ agacenjia, Ngai witũ akagarũra, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ andũ arĩa oru, andũ arĩa oru mainamagĩrĩra arĩa ega. Andũ arĩa oru Ngai witũ akareka mainamĩrĩre mũndũ ũrĩa mwe, mũndũ ũrĩa mwega. Ũguo weohithania na Ngai. Mwari wake wake wa 19, andũ arĩa oru rĩ nĩ kũinamĩrĩra, nĩ kũinamĩrĩra harĩ arĩa ega, arĩa aganu no matinde mekonotete thome wa arĩa athingu. Ta igua kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai witũ atĩithagia arĩa metanĩtio nake, tondũ andũ arĩa oru mainamagĩrĩra arĩa ega, arĩa aganu nao maikaraga ihingo-inĩ cia arĩa athingu mekonotete. Andũ arĩa aganu nao maikaraga mũndũ ũrĩa, andũ arĩa oru magoka makainamĩrĩra mũndũ ũrĩa mwega, magĩka gwetha ũteithio, Ngai akareka, tondũ nĩ ũkirire warĩrĩrio nĩ Ngai. Warumwo ũgakira, wacambio ũgakira, we wĩnyihie nĩguo Jesũ onekane. Ihinda rĩakinya, Ngai yakwa, Ngai yakwa arĩrĩrie, aige thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku. Ngai arĩ na hinya wa kwĩyarĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa arũrirwo ona akĩũragwo, arumwo nderumĩire, acambio ndecambĩirie, we wĩnyihie nĩguo Jesũ onekane. Na Pastor Dani ekagĩra ciugo ingĩ kũu thĩinĩ itarĩ ho, agekĩra ciake, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa kanitha wa Ngai, andũ arĩa oru nĩ kũinamĩrĩra harĩ arĩa ega. Ndũkanage gũtungatĩra Ngai Nĩ tondũ wa mũndũ mũũru maũndũ areka kana matua atuĩte kana mĩario araria, reke ndĩkanakorwo nĩyo kĩgirĩrĩria gĩa kũrega gũtungatĩra Ngai, gĩa kũrega kũmathia Ngai, gĩa kũrega kwĩyohithania na Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra mũndũ ũrĩa mũũru arĩathagwo nĩ Ngai agatigĩrĩrwo nĩ oka nĩ ainamĩrĩra, akainamĩrĩra harĩ arĩa ega. Ũguo be a good person. Characteristics of a good person. Mũtugo wa mũndũ mwega nĩ atĩa? Wa mbere, mũndũ ũcio arĩ na ngoro ya Ngai, ena ngoro ya Ngai, ũguo he fears God, wĩtigĩra Ngai. Macio mangĩ nĩ maciaro marĩonekana ma mũndũ mwe. Ndũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega and you don't fear God. Maheni moru. Tondũ ndĩtigĩra Ngai, nĩ kũrĩ gĩko itarĩka, nĩ kũrĩ kiugo itarĩra kĩongo, nĩ kũrĩ kiugo itarĩra mũndũ wetirwo pro. Nĩ ngũmenyerera ngoro ya mũndũ wetirwo Jude, nĩ ngũmenyerera ngoro ĩyo ya ndungata ĩyo ya Ngai, tondũ muoroto wakwa mũnene is to be a good person. Ngamenyerera ngoro cia andũ arĩa angĩ itarĩ ndĩraria, ngĩenda kũmenyerera ngoro ya mũndũ ũcio, tondũ nake nĩ mũndũ, ngoro no ngwaga kũmĩthinĩkania. Na by the way, do you know, o mũndũ o wothe Ngai akũrehagĩra, amũrehaga with a reason. O mũndũ, every person ĩrĩa Ngai, ũrĩa Ngai akũrehagĩra, akũrehagĩra hena gĩtũmi. Ngai akũrehagĩra hena gĩtũmi. Akũnyitithania na mũndũ hena gĩtũmi. Rĩu waga gũtaũkwo gĩtũmi kĩa ũnyitithanio na mũndũ ũcio, rĩngĩ Ngai agũkũreheire ngoro ĩyo akĩmenya we ndũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩhota kũrigita ngoro ĩrĩkũ ĩno ya ndani, nĩ ra bleed na thĩiniĩ, ĩna internal bleeding. Na ndani ũmenye ndatindaga akĩaria akiraga oro ũguo. Ũguo ũkamũthiĩ ũkahora nginya ũmenye mũrimũ wake harĩa ũrĩ. Wini clear. Ndathikĩrĩirie rũgano rwa ira ndĩ bara ngĩũka Nairobi wa Pastor Gladys kawerũ-inĩ ka Hiũ Njũgĩ, atĩ we atũra ethaga mũndũ angĩcemania nake ũrĩa ũkamũhe time ya kũmũthikĩrĩria, ona ndarenda ũmũteithie ũmũthikĩrĩrie. Na the good part, he handũ ndĩranyitire araugire atĩrĩrĩ, atĩ he rĩmwe ndathire kwenda rĩu kwĩnina biũ, ngiumĩrĩrwo nĩ a soldier ena kagui, akĩnjĩra we ndũkagerie gwĩka ũguo, wakinya hau ngũkorwo ndĩ hau ũguo ngũrute. Rĩrĩa aiguire kiugo kĩu, ngũkorwo ndĩ hau na nĩ ngũkũruta, akĩmenya wau nĩ ndakinya. Agĩkũra nĩ akinya harĩ mũndũ ũcio atĩ akĩmũhĩmbĩria na akĩambĩrĩria kũrĩra, mũndũ atamũĩ, mũndũ atarĩ amuona. Nĩ ũrĩ wataũkwo gĩtũmi kĩa Ngai gũkũnyitithania na andũ amwe? Do we use the opportunities iria Ngai witũ atũcreatagĩra for us to be ũteithio harĩ mũndũ ũcio? Nĩ atĩa twĩkaga? Tũtuaga matua ma kwaria atĩa? Tũtuaga matua ma gwĩka atĩa? Tũtuaga matua ma kũrũgama msimamo-inĩ ũrĩkũ? Tũtuaga matua makorwo twĩhandĩte na njĩra ĩhana atĩa? Have you ever missed that opportunity? Yatĩ Ngai wandeheire mũndũ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ko mũndũ ũcio nĩ onire mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio, ndĩmwĩte mũirĩtu by then, no rĩu na ici no mũtumia wa mũhunjia nĩguo ndaiguire. Ko Korwo nĩ ndai mũndũ ũcio as that soldier nĩ amuonire nage kũreact rĩ, kana ahũndũkie thiĩre, ũcio nĩ thĩna wake, aikie moko thiĩre rĩ, kĩũndũ kĩu ũrenda kũnjara gĩgĩkauma thĩinĩ wa soldier ũcio. Ngai akĩrekire wone kĩrĩa gĩothe Ngai arekaga wone, arekaga ũkĩone hena gĩtũmi. Na mũndũ wothe Ngai akũnyitithanagia nake, akũnyitithanagia nake na agekĩra mũrigo wa wendo igũrũ rĩake. Rĩngĩ ũke mũndũ wĩna gĩko, nĩ mũndũ tangĩendeka, no Ngai akũnyitithania nake, akũrehera nĩgetha one kana no ũmũtherie. Onawe ũtakĩrĩ mũtheru, ũtagĩciarirwo wĩ mũtheru, nĩ ti Ngai wagũtheririe. Ndũ encourage ũcio nawe no ũtuĩke mũndũ. Can you be? Rĩngĩ mũndũ arokire harĩ we ũtekũmenya, Ngai arateithĩrĩria, arohorwo, arohoka kĩoho-inĩ kĩu. No rĩu ona ũhokete, wĩ na niĩ nĩ atĩa tũreka? Arokire harĩ we arohoka. Rĩngĩ okire o thikũ igĩrĩ tu, rĩngĩ wĩ mũhunjia, agĩũka fellowship-inĩ yaku thikũ igĩrĩ ithatũ, wakirĩte ũguo, Ngai akĩmuohora. O rĩmwe kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wake gĩgĩtuthũka, akĩambĩrĩria kũina, akĩambĩrĩria kũhoya, akĩambĩrĩria gwĩka. Kumbe nĩ mũndũ warĩ na ũtungata ũratũire wohetwo. Ũguo no kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩkaga. No rĩrĩa aingĩrire territory-inĩ ciaku, ndaimono iria ciramũnyitĩte iraremwo nĩ gwĩtiria, ciramũrekia rĩu atuĩka free, arambĩrĩria gũtungata. Nĩ kũmũtiganĩria ũkũmũtiganĩria, ũyũ kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra, kana nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũteithĩrĩria. Kĩo Ngai kĩranjĩra atĩ mũhari wa kĩ 19, andũ arĩa oru nĩ kũinamĩrĩra harĩ arĩa ega. Nĩgetha ikinye to that point, nĩ kuga we nĩ harĩ itua rĩrĩa ũtue, niĩ ndĩ ndani, nĩ harĩ itua rĩrĩa nduĩte. Nawe nĩ harĩ itua rĩrĩa ũtuĩte rĩa gwĩka ũndũ fulani na njĩra fulani. Nĩ harĩ harĩa ũtuĩte kũrũgamĩra, gwĩka, kwaria. Have you ever missed something we call the Kairos time? Ihinda rĩrĩa Ngai akũhe an opportunity to do something, and whenever you miss that opportunity, ona ũngĩgeria gwĩka ũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ, ũkoragĩrĩra nĩ missire ihinda rĩrĩa riuma rĩo, nĩ missire opportunity ĩrĩa yuma yo, nĩ missire gacĩra karĩa kauma ko. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Arĩa aganu no matinde mekonatete thome wa arĩa athingu. Andũ arĩa aganu no matinde mekonotete, watashinda katika hiyo hali, mekonotete thome-inĩ ũguo, menyitanĩirie ũguo. Andũ arĩa aganu no matinde mekonotete thome-inĩ wa arĩa athingu. Ti niĩ ndatũria ũtheru no thingu. Mũndũ ũrĩa mwaganu harĩa ona ena kĩ arĩiguaga o heho, ũguo arĩtindaga ũguo. Ng'ania witũ tũgwĩka atĩa haha? Tondũ we nowe wĩna anja, ona we nowe ũngĩmũteithia. Ngai agĩkĩmũhothire moko-inĩ maku, akwĩra ĩka nake ũrĩa ũrona nĩ kwagĩrĩire, mũtongorie njĩra-inĩ ĩrĩa ũrona nĩ yagĩrĩire, mwĩre ciugo iria cirona nĩ cimwagĩrĩire. Mũhari wa 20, verse number 20, kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 20, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ gũtuĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ macio mothe. Version ĩngĩ ndĩnayo haha ĩranjĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa oru rĩ mainamagĩrĩra arĩa ega. Arĩa aganu nao maikaraga ihingo-inĩ cia arĩa athingu mekonotete. Verse number what? Verse number, tuthome verse number 20. Muthĩni athũirwo nĩ nginyagia mũndũ wa itũũra rĩake. Mũthĩni athũirwo nĩ nginyagia mũndũ wa itũũra rĩake rĩa gwake. Atĩ ngĩa ĩthũragwo nĩ nginya mũndũ wa itũũra rĩao, no arata a gĩtonga nĩ aingĩ. Ĩndĩ gĩtonga nĩ kĩrĩ arata aingĩ. Niĩ ndahoya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho, reke Ngai witũ atũtongie na ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ. Tondũ watongio na maũndũ ma kĩroho, nĩ kũrĩ mũndũ ndiĩ kana wanacemania na andũ acio, ũthiĩ ũgaikara nake ũguo ndagĩka igĩrĩ kana ithatũ, mũndũ ũcio mwambĩrĩria kwaria aingĩra kiugo-inĩ, you just admire that. Ona ndũiguaga to gũthiĩ, ii agakũhe ici, ũgakũhe ici, wamũria ũũ agũcokeria na ngoro theru, ona akagĩra nginya Bibilia rĩu agaikara thĩ. Aca, tarora hana, tarora hana, kiugo kĩa Ngai haha rĩ kĩrauga ũna na ũna. Mũndũ ũcio tondũ nĩ atongĩtio na maũndũ ma na thĩinĩ, maũndũ ma kĩroho, atĩ mũndũ ũrĩa nĩ gĩtonga no arata a gĩtonga nĩ aingĩ, wanatongio na maũndũ ma kĩroho. Kanitha, people will never run away from you. Andũ matikora, ĩndĩ megũtũra o hau mathiũrũrũkaga. Ithuĩ tũrenda gũikara nawe, ithuĩ tũrenda gũtwarana nawe, ithuĩ tũrenda kũrũĩrwo nĩwe, ithuĩ tũrenda gwĩkwo. O morio kĩũria ke tũkũria ng'ania witũ, tondũ wĩna family wakinya gĩthima kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrauma nĩ ciugo cia maĩ me muoyo. Ũguo mũndũ wothe gũtirĩ wanoka hau akainũka e mũnyotu. Ũtigagĩrĩra nĩ wamanyotora na ti ciugo ciaku na ciugo cia Ngai. Kamĩra ai, kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga ciana ciakwa, Ngai wa muoyo no arĩmũrĩithagia, Ngai wa muoyo no arĩmũtongagia, inyuĩ mũkĩrĩ arathime nĩ Ngai. Mũciari ũcio nginya ciana they admire gũkorwo cirĩ hakuhĩ nake, no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa woyaga ithenya. Rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Ta kaũndũ kangĩ ndokĩra ndacemania nako, ndakora ciana tũhĩĩ twĩrĩ tũng'ang'anĩte mũno, wameng'ang'ana sana, nĩ ithe marahũra na nyahunyo, ũyũ akahũra, ũyũ akahũra, nĩ tũĩ very young. Ũkona andũ marumwo from the word go, they are cursed, wamelaaniwa, nĩ marumwo. Nĩ andũ marumwo. Ngai witũ angĩrotũteithia na atũririkane, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, mweri wa 21, ũguo wĩrirĩrie not only gũtongio tu ona maũndũ ma gũkũ thĩ, ũkera Ngai ona ma matu-inĩ niĩ ndĩrirĩirie gũtongio nĩwe namo. Ndongiona na ma matu-inĩ, maũndũ ma igũrũ Ngai ndongie namo, ndongie namo. Rĩkĩ kiugo gĩaku ndathoma inakuwa nĩ kiugo gĩtarauma thĩinĩ wakwa, ngatũra ndirikanaga, nĩ kĩndũ ngũtũra ndirikanaga. Mwathani arogocwo. Ngagĩa na ũguũrio mwerũ Day in day out, atĩ ũrĩa Ngai ũrĩa ndĩroĩ ira, ũmũthĩ ngamũmenya na njĩra ĩngĩ. Ningĩ hwaĩ-inĩ ngamenya Ngai ũcio na njĩra ĩngĩ. Ningĩ tũgĩkia rũciũ rũcinĩ, ningĩ Ngai ũcio ndĩmũmenyire na njĩra ĩngĩ. Ngai ũyũ tũgakorwo tũmũmenyete na njĩra ĩtiganĩte. Na nĩkĩo mweri wa 21, mũndũ ũmenete ũrĩa ũngĩ wa itũũra nĩ kũhĩtia ahĩtĩtie. Mũndũ ũmenete mũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũũra. Ũguo thĩinĩ witũ we don't expect, tutira expect gũkorwo na ũndũ wa kũhana ta nĩ kwagĩa na nyamũkano gatagatĩ ka mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ Ngai nĩ wendo na nĩ kuohithania oithanagia. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ũndũ mwega atĩa ona wendo ũndũ wĩ gĩkeno rĩrĩa andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe maikarĩte thĩ maiguithanĩtie, maikarĩte thĩ manyitanĩte, atĩ ũndũ ũcio ũhanaga tarĩ maguta magĩitĩrĩrio kuma o mũtwe-inĩ wa mũndũ wetirwo Harũni, magaikũrũka nderu-inĩ ciake, magathiĩ kanjũ-inĩ yake, magathiĩ manyererũkĩte. That means nĩ kũrĩ na that ngwatanĩro, ngwatanĩro ĩrathiĩ ĩflowĩte wega ũguo. Mũciari oikara wega na Ngai kuma harĩa igũrũ agathiĩ arehete maũndũ macio mothe nginya he mũtumia wake, he rũciaro rwake, agathiĩ atambĩtie ũndũ ũcio wothe. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũmenete ũrĩa ũngĩ rĩ wa itũũra rĩ nĩ kũhĩtia ahĩtĩtie. Atĩ wamena mũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũũra rĩanyu nĩ kũhĩtia mũndũ ũcio arakorwo ahĩtĩtie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ kũhĩtia mũndũ ũcio arakorwo ahĩtĩtie. Ngai witũ ndatũteithie na atũhotithie tũtikae gũtuĩka andũ arĩa handũ ha gũthondeka nĩ gũthũkia tũrathũkia, handũ ha kwagĩrithia ithuĩ twĩ ithenya-inĩ tĩ rĩa gũthũkia, harĩa tũgũtũmĩte tũkĩ expect ng'ania athiĩ hau nĩ ndĩramenya maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, handũ ha gũthiĩ gũthondeka mũndũ ũcio agathiĩ agathũkia maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 21, verse number 21, mũndũ ũmenete ũrĩa ũngĩ wa itũũra nĩ kũhĩtia ahĩtĩtie, no ũrĩa ũiguagĩra athĩni tha gũkena nĩwe. Atĩ Ngai angĩgakwambararia, Ngai angĩgakwambararia, Ngai angĩgakũririkania, Ngai angĩgagwĩka maũndũ matiganĩte, ndũkanae kũriganĩrwo, ndũkanae kũriganĩrwo atĩ niĩ ndambarario ndĩ ndani, reke ndũre ndirikanĩte na ndigatuĩke mũndũ wa kũmena ũrĩa ũngĩ wa itũũra, tondũ ndamũmena nĩ kũhĩtia ndeka atĩa? Nĩ kũhĩtia ndahĩtia, nĩ kũra ndora njĩra. Mwathani arotũteithia. Cihandĩte thaa 2 na ndagĩka 34, o ndagĩka ĩmwe tu, arabu tũcokererie. Amen. Ngai we muhinyi, we muthondeki, we We mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na anyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi Ona ningĩ wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩnguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi Eni Ngai wĩ mũthondeki Oh. wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua Nĩ nĩ niĩ ũhihinyĩte Ũthondekete. nĩ ũthondekete Ũkandura. ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai. Wĩ mũhihinyi Ngai. wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua Tondũ harĩ niĩ nĩ ũhihinyĩte Nĩ ũthondekete. nĩ ũthondekete Jehova. ũkandura ũkandua Ngai Ĩrorera. ũkĩrĩa ũngĩenda. We. Ngai wĩ mũhihinyi Mũthondeki wa wĩ rĩũmba. mũthondeki Na maũndũ. wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua Tarora. nĩ ũhihinyĩte Ũgathondeka. nĩ ũthondekete Oh. ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩ mwako waku ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. you, thank you so much. Tũgagĩtĩa Ngai nĩ twacokereria o rĩngĩ na tũgagĩtĩa Ngai ũyũ witũ na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe, atĩ wĩ mũhihinyi Ngai ũyũ witũ nĩguo nĩma nĩ mũhihinyi na nĩ ekaga maũndũ manene, nĩ ekaga maũndũ ma ũtugi na ageka maũndũ ma magegania nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra nginyagia rũgano rũrĩa rũhandĩtwo rwa ngoro citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo nĩ kaba kwĩhoka Ngai ũyũ, nĩ kaba gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ, nĩ kaba kwĩiguithania na Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai, ngĩgũthomera na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gĩa ũteithio ona gĩkorwo kĩa kũnyitĩrĩra ngoro yaku na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Twethiĩ ndagĩka ta 20 ũguo na nĩ njũĩ Ngai witũ ena hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Arĩa mamwĩhokaga, ũndũ ũcio nĩguo njũĩ, na arĩa mamũcũthagĩrĩria, we nĩ amekaga maũndũ manene. Kĩo kĩa Ngai kĩanjĩra atĩrĩ, verse number 21, harĩa wanyitanĩra na ithuĩ thutha mũtheri, twĩ thĩinĩ wa Thimo. Thimo nĩ mĩrongo nĩ 14, na tũkinyĩte mũhari wa 20, 21. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, verse number 21. 21 nĩho ngũthomaga, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũmenete ũrĩa ũngĩ-rĩ, ũcio nĩ mwĩhia, ĩndĩ gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũiguagĩra mũthĩni tha. Mwathani arogocwo. Atĩ mũndũ ũmenete mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũcio atuagĩrwo gũkorwo arĩ mwĩhia. Ũmũthĩ ũyũ twĩna Akristiano me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no ndangĩarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Irene, ndangĩng'athũka mũndũ ũrĩa ũngĩ wa ithera wa njora, ndangĩgeithia mũndũ ũcio ũngĩ. Ngai witũ angĩrotũteithia na atũririkane na atũhotithie nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo gatagatĩ-inĩ wa marĩa mothe tũngĩmaria, tũngĩruta wĩira wamo, tũngĩheana rũgano rwamo, nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai witũ arawĩterera aũcũthĩrĩirie kuma thĩinĩ wa ngoro citũ. Jina la Bwana liheshimiwe. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩ, mũhari wa 22, verse number 22. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga ũũ, mũhari wa 22, atĩ athugundi a ũũru githĩ, nĩ mũhari wa 22, athugundi a ũũru githĩ matihĩtĩtie njĩra, ĩndĩ athugundi a wega ũrĩa monaga nĩ ũtugi ona maũndũ marĩa mama. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ mũndũ ũrĩa ũthugundaga, mũndũ ũrĩa ũbangaga, mũndũ ũrĩa wĩciragia o maũndũ marĩa mega na mathaka. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga, githĩ arĩa mathugundaga ũũru ti kũhĩtia mahĩtagia, arĩa mathugundaga mawega-rĩ, kĩrĩa monaga nĩ ũtugi na maũndũ mama. Atĩ meciria makwa ndamabindi na ũhoro wa gwĩciria kana gũthugunda tender care, ũndũ ũrĩa ũrĩ mwega, ũndũ ũrĩa wĩ wa kũgocithia Ngai. Ũguo nĩ itua mũndũ aratua, to tũrĩa gũikara handũ ũguo, no still ona ũratua itua atĩ niĩ kumania na ũmũthĩ ndundu-inĩ cia andũ arĩa meciragia maũndũ marĩa moru, Ngai nĩ wa ngũra, Ngai nĩ wa nduta, Ngai nĩ wa munya ho. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ agakũmunya na agakũruta thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia, nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga, nĩ kũrĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, athugundi a ũũru githĩ matihĩtĩtie njĩra. Mũndũ ũrĩa ũthugundaga ũũru, whoever thinks evil and plan evil, nĩ kũhĩtia ahĩtĩtie njĩra. Ndarĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ya muoyo. Mũndũ ũcio arĩ njĩra-inĩ ĩngĩ akĩĩra e njĩra-inĩ ĩrĩa Njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na Ngai witũ angĩrotũteithia nĩgetha tũmenye na tũtaũkwo harĩ ũndũ ũrĩa wothe tũrawĩka. Twatua itua rĩa gũthugunda maũndũ marĩa magĩrĩire. Gertrude, wĩcirie maũndũ marĩa magĩrĩire, Ngai agakũrehe njĩra-inĩ ĩrĩa ĩrĩ yake. Ndĩcirie maũndũ marĩa me ma kũgocithia Ngai, ndĩ pro Ngai akahanda njĩra-inĩ ĩrĩa nje. Ũguo rĩ, tiga gũte waste your time ũkĩgeria gũtuĩria atĩrĩrĩ, mũndũ etirwo Irene rĩ, arabanga marĩkũ igũrũ rĩakwa? Mũndũ wetirwo Waithĩra wa Njora rĩ, aracira marĩkũ igũrũ rĩakwa? Ta wĩcirie maũndũ marĩa me mega wĩ mbere ya Ngai, nake Ngai agwĩcirie maũndũ marĩa maramũgocithia, maũndũ marĩa maratĩithia Ngai. Nĩ amu kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ athugundi a ũũru githĩ matihĩtĩtie njĩra. Athugundi a ũũru nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie njĩra. Wathugunda ũũru, kĩmenya nĩ njĩra ũrĩte. Weciria ũũru, kĩmenya nĩ njĩra ũrĩte. Ndambĩrĩria gwĩciria ũũru igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa tũrigainie, ũrĩa tuohithanĩtio nake, ũcio arĩ neighbor yakwa. Whenever I start thinking evil about him, ngamenya nĩ njĩra ndeka atĩa, nĩ njĩra ndora, nimepotea njia. Mwathani arotũteithia. Athugundi a ũũru nĩ mahĩtĩtie njĩra. Ũguo we wĩ hau, ithenya rĩrĩa rĩothe Ngai anakwĩhokera, ũkĩambĩrĩria gwĩciria kana gũthugunda ũũru, ndũkĩmenya nĩ kũhĩtia ũhĩtĩtie njĩra, ndũkĩmenya nĩ kũra ũrĩte njĩra, ndũkĩmenye mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gacĩra karĩa ndĩ thĩinĩ wako nĩ gacĩra gataratĩithia, nĩ gacĩra gatarambararithia Ngai, nĩ gacĩra gataranenehithia Ngai ũyũ, na nĩ kũranwo tũroranwo na Ngai nĩgetha Ngai ambĩrĩrie. Na ngwĩrire Ngai agũtongia na thĩiniĩ. Rĩrĩa Ngai ũyũ witũ agũtongia, arĩ na ariũ a ithe witũ, gũtirĩ mũndũ atĩ gĩtonga. Biblia ĩgire atĩrĩrĩ, mũthĩni mũndũ mũkĩa rĩ, nĩ kũũrĩrwo oragĩrwo nĩ andũ, no gĩtonga nĩ gũkuhĩrĩrio gĩkuhagĩrĩrio nĩ andũ. Ndakwĩra tiga kwĩrirĩria tuo indo cia thĩ, ndwĩrirĩrie ũtonga ona ũrĩa wĩ thĩiniĩ, wĩrirĩrie ũtonga wa mwanya ũrĩa Ngai witũ ũkorwo handĩte thĩiniĩ wa ngoro yaku, atĩ ũtonga wa kiugo kĩa Ngai wĩ mũciari, atĩ waikara ũguo thĩ, kĩrĩa kĩrauma thĩiniĩ waku nĩ ngoga ya kiugo kĩa Ngai. Tender care. Atĩ waikara tu ũguo, you just tell somebody about how God is very good. Ũramũtarĩria how sweet our God is. Ũramũtarĩria how our God is very able. How our God can change things. Mũndũ ũcio okire atarĩ na mwĩhoko, but sitting beside you, auma hau ĩna mwĩhoko, auma hau agĩte na hinya mwerũ. Mwathani arotũteithia kanitha wa Ngai. May let those people who are not shy igũrũ rĩa kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩiniĩ wao, atĩ makinya handũ ũguo, you start just feel those people saying, "Oh, raba shakayantaraboza." Matiretigĩra, matiĩtigagĩra kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩiniĩ wao. They are very proud of it. Nĩ marakenerera ũndũ ũcio na makagoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo na rĩrwambarara, kanitha wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũigua tha, Ngai witũ nĩ acenjagia, nĩ agarũraga, nĩ mũingia wa ciĩranĩro. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai, atĩ na nĩguo kĩarĩkĩrĩria haha gũtwĩra Athugundi a ũũru, tondũ Ngai agũtongia thĩiniĩ na kiugo gĩake, ndũrĩgĩa na ihinda rĩa gwĩciria na gũthugunda Ephantus Gĩtaũ maũndũ marĩa matagĩrĩire, but you will only think maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũrĩcira maũndũ marĩa mega, ũrĩcira maũndũ marĩa maragocithia, maũndũ marĩa maratĩithia Ngai, nomo niĩ nawe tũgũtigwo tũgĩcira ũhoro wamo. Ngai witũ angĩrotũteithia, kanitha wa Ngai, thĩiniĩ witũ kũgĩe na ũhoro wa gwĩciria tu na wa gũthugunda tu o maũndũ marĩa marĩ ma Ngai witũ, o maũndũ marĩa maratĩithia Ngai witũ, o maũndũ marĩa maragocithia Ngai ũyũ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndakũhoera Ngai agũtongie na kiugo gĩake, atĩ rĩrĩa wathoma kiugo gĩake we wĩna kĩriganĩro, Ngai agũtigithũkania nakĩo. Wathoma kiugo kĩa Ngai we wĩna ũhoro wa kũhana tondũ ũcio atĩ ndĩũthomaga na ngaga kũnyita. Ngai acenjie that mentality, Ngai acenjie meciria macio, tondũ nĩ atonyaga thĩinĩ akamagarũra na akahanda ũndũ ũngĩ wa mwanya thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Atĩ athugundi a ũũru githĩ matihĩtĩtie njĩra. Ngai atũtigithũkanie na meciria moru, tondũ nĩ njĩra tũgũkorwo twĩkĩte atĩa, tũtigũkorwo twĩ njĩra-inĩ ya Ngai, tũgũkorwo tũrĩte. Arĩa mathugundaga no ũrĩa aha, ĩndĩ athugundi a wega ũrĩa monaga nĩ ũtugi ona maũndũ marĩa me mama. Athugundi a wega ũndũ ũrĩa monaga, athugundi a wega ũrĩa monaga nĩ ũtugi na maũndũ marĩa me mama. Kĩu nĩkĩo monaga, kĩu nĩkĩo mamũkagĩra, kĩu nĩkĩo manyitagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Athugundi kana mũndũ ũrĩa meciria make behind him arĩ thĩ karumu gake kana thĩiniĩ na harĩa, tondũ gũkĩrĩ o maũndũ wĩkaga rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria. Do you know, nĩ kũrĩ na tũruo tũrĩa mũndũ ageragĩra mũndũ atangĩhota gũtarĩria, tũruo tũtoĩkaine, tũruo tũtaramenyekana, tũruo mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtũĩ tiga o we, atĩ tũruo tu twĩna hau thĩiniĩ, atĩ wĩikarĩte ũguo ũgĩthugunda na ũgĩciria o maũndũ marĩa mega. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ĩndĩ athugundi a wega ũrĩa monaga nĩ ũtugi ona maũndũ marĩa me mama. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria verse number 22 23 ĩranjĩra atĩrĩrĩ, wĩra o wothe mũritũ gũtirĩ ũtarĩ na umithio, ĩndĩ ĩndĩ mũhuro wa kanua ũciaraga wagi mũtheri. 23 na nĩho ndĩrarĩkĩrĩria. Ningĩ Ngai atũhe ihinda rĩngĩ no tũgathiĩ na mbere na ũndũ ũcio mĩngĩ thaa mũgwanja lunch hour ndagĩkorwo nginyĩte gwitũ Naikuru. Kũruta wĩra na kĩo kwĩ umithio, ĩndĩ kanua monjore gatirĩ umithio. Atĩ ũndũ ũrĩa ũrawĩka wawĩka na umithio, wawĩka njoki raha, wĩhothete thĩiniĩ wa ũndũ ũcio, wĩkĩrĩra kĩo despite what people they will say. Leave alone wini ũrĩa andũ mekwaria, leave alone ũrĩa andũ marauga, ũrĩa andũ marenda, no we wĩkĩrĩre kĩo atĩ kũruta wĩra na kĩo nĩ kũrĩ umithio. Ndĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ na benefit. Ndĩkĩrĩra kĩo tenda care ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai anjĩtĩire, ndige kuga ng'ania nĩ ararũgama ho, niĩ menye nĩ niĩ Ephantus Gĩtaũ njĩtĩtwo. Nĩ niĩ Waithĩra wa Njora njĩtĩtwo, nĩ niĩ Irene njĩtĩtwo, nĩ niĩ njathĩtwo nĩ Ngai ndũgame haha ũguo, ndige gũcũthĩrĩria Wini ũrĩa areka, ngĩgwatĩra kĩrathimo kĩu. Nĩkĩo gĩtagwo kĩo. Rĩrĩa ũrĩtiga gũcũthĩria andũ arĩa angĩ ũrĩa mareka na ũrĩa marauga, witha nĩ marĩũka gũkũhe support kana ca, tigana nao, tungatĩra Ngai, wĩkĩrĩra kĩo. Ona wakorwo wĩ nyika, ĩkĩrĩra kĩo ũndũ-inĩ ũcio. Wakorwo wĩ nyika, ĩkĩrĩra kĩo na nĩ ũkwĩgwatĩra ũndũ wa mwanya na ũndũ wa goro thĩinĩ wa maũndũ macio. Tondũ ndĩrona ndagĩka ciakwa nĩ ciathira-rĩ, we wĩ hau no wende kũhonoka, tũcokere tu ciugo ici thutha wakwa. Uga, "Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ mwĩhia, ndaumbũra mehia na mawĩka makwa, ndahoya gũtherio na gũtongorio nĩwe. Ndwĩrĩra kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu na ũndeithie njĩra-inĩ ciaku. Ndatua matua mega na matua marũmu ma gũtigana na ũrĩa mũũru. Ndagwĩtĩkĩra we Jesu Kristo wa Nazarethi, ũtuĩke mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Buta rĩtwa rĩakwa kumania na ũmũthĩ kuma kũrĩ ibuku rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndarega shaitani, ndagwĩtĩkĩra we mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndeithia na ũndongoria. Ngai, ndagũtĩa, ndakwambararia, ndagũcokeria ngatho nĩ ngoro ĩno yahonoka na ĩno yatua matua mega ona matua marũmu magũkũrũmĩrĩra na makũrĩithio nĩwe na makũmenyererwo nĩwe. Twĩke wega nĩ tondũ wĩ mũtheru, twĩke maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha ona wĩ Ngai wa magegania. Ndakũgoca kĩgongona kĩama, ndakũgoca kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroambarara, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha ona rĩrotũgĩra mũtũra muoyo. Tũtongorie njĩra-inĩ ciaku, twĩke maũndũ mega ona maũndũ ma ũtugi, kĩgongona kĩama ona kĩgongona gĩa ũtheru na kĩa ũthingu. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ mũtheru, wĩ mwagĩrĩru ona wĩ Ngai mwĩhokeku. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kwerekezwo nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo ona kũgitĩrwo na kũrĩithio nĩwe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtũra muo ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngona ndagĩka ciakwa ithiĩte o ũrĩa itigarĩte nyinyi, ngoya kanya gũcokeria ngatho we wagwatanĩra na ithuĩ, na we ũgwatanĩire na ithuĩ, na we ũkũnyitanĩire hamwe na ithuĩ. Ngai wa mwaro kũrathima kuma mwena-inĩ wa Theophilus TV, na gwĩke maũndũ mega na agũtũrie wega-inĩ wake, agũtũrie ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake, na atũre akũmenyereire na akũrĩithĩtie, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa mage. Na we uma mwena wa Facebook, nĩ ndĩrakuona. Jimmy, ndũkaume o hau ũguo. Ndona mũndũ wetirwo Mĩrĩ wa Njiko, Janet Jane, Suzy Jora, Irene Mbai wa Ngarĩ Maria, rathimoi mũno nĩ Ngai inyuothe, na Ngai wa muoyo amwende na amwĩke maũndũ mega na amũtũrie wega-inĩ wake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Nĩ kũrĩ angĩ marĩ kũrĩa mwena wa YouTube. Ngai wa muoyo mũrathima ona inyuĩ, kina Mary Terry, Ngai wa muoyo mũrathima, Judy wa Boy, Winnie Claire, Ngai wa muoyo mũgitĩra, Irene, Ngai wa muoyo tũrĩa mũrĩithĩtie na mũrũĩrĩire, Tender Care, na mwĩkĩte maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Fantas, mũrathimwo mũno nĩ Ngai inyuothe. Inyuothe ndingĩhota gũthoma, inyuothe mũgitĩrwo na mũrĩithio mũno nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩa gatatũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ Theophilus TV-inĩ na kĩ still kũrĩ Facebook na gĩ still kwĩ YouTube, no metagwo the silent followers, mathikagĩrĩria makirĩte ũguo ro nao. Ngai wa muo mũrathima, Ngai wa muo mwĩka maũndũ mega, Ngai wa muo arotũra mũrĩithĩtie na tũrĩa mũmenyereire na tũrĩa mũgitĩrĩte na tũrĩa mwĩkĩte maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania. Rĩithioi nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai na mũtoranĩrio nĩ Ngai. Ngai atwendera na atwendithania na atuohithania o ihinda rĩngĩ no tũgũcemania mathaa-inĩ ma thaa 7 ndakorwo nginyĩte gwitũ Naikuru, no tũgũcemania na ndagĩcererwo tũcemanie hwaĩ-inĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũtheru. Ũguo mũtikĩrĩithio mũno nĩ Ngai na mũmenyererwo na mũtoranĩrio nĩ Ngai na tũrĩa mwĩkĩte wega na tũrĩa mwĩkĩte maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Rimagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu, wega wa Ngai ũmũiganage. We wĩ hau no wende kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ ona njĩra ĩrĩa Ngai egũgũteithia, o ũrĩa wothe ũkũigua ũteithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na namba cia screen-inĩ, ĩtĩkĩra tu gũcihũthĩra. Paybill number itũ 41981, ĩtĩkĩra kũmĩhũthĩra paybill number ĩyo na nĩ ũgũsupport ũtungata wa Theophilus TV, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egwĩka maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ho no kũrĩ na namba cia screen-inĩ, ta rĩu ĩrĩa hau nĩ 0720 ĩyo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. 21 237982 ya Reverend Rachel, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ 22 475544 ya Bishop John Gethire, ũkahũthĩra namba ĩyo ũgasupport ũtungata, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na no kũrĩ na ĩngĩ ya 0720 443 464, ĩyo nayo nĩ ya Bishop John Gethire, na ũgasupport ũtungata ũyũ. Na kĩũria ũngĩkorwo wĩ nakĩo ũngĩenda kũũria, still namba icio wacihũthĩra kũũrio kĩũrio gĩothe no ũkwamũkĩra anja o ya mũthemba wothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi. Na tũtingĩrĩkĩrĩria, na nĩ thengio kũrĩ producer witũ Jimmy Kiongo na cameraman witũ tagwo Pro, aranjĩra atĩ thimũ yakwa he hĩndĩ yahanaga TV, no ti ũhoro. Atĩ ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ wacio ici: Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtiria gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ nĩ ngũcokera ngwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtiria gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtiria gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Atĩ ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa, na niĩ ndĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ ndĩrĩmarathimaga. Ngai wa mwatũ ũrĩa mũrathimĩte, wini ndakuona ũrathekerera Pro, no ngĩmenya ũrĩa njĩra rĩ ti ũhoro. Te thitima ciora thimũ yakwa nayo ĩkahora, to TV noguo ĩgĩkoragwo. No Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Njokire hambura gũkinyĩra, thank you Pastor Dan for allowing God to use you with a powerful message. May God bless you, and we speak journey mercies as you travel back home. We cover you with the precious blood of Jesus. Amen, amen, amen. Na ũtongorio nĩ Ngai thabarĩ njega ũgĩcoka Naikuru. Ũcio nĩ waithĩra wa Njora. Ngai wa mwaro mũrathima, Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩhoke Ngai, reke tweterere Ngai, reke tũcũthĩrĩrie Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha, ona nĩ Ngai wa magegania. Gitĩrwoi mũno nĩ Ngai. No ririkane tũrĩ ihoya-inĩ rĩa thikũ citũ 21, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩwe gũtũrathima. Nĩ hĩndĩ rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria wiki ũmũthĩ, Nĩgetha rũciũ twambĩrĩrie wiki ĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Rũciũ nĩ Sunday, we wĩ hakuhĩ Naikuru nĩ ndakwarika Theophilus Church Naikuru, nĩkuo ndungataga rungu rwa Bishop John Gethire na Reverend Rachel Wangari. Ũguo karibu sana tũtungate Ngai twĩ hamwe. Kanitha witũ wa Theophilus Naikuru wĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket, twĩ hau ũguo right opposite, hau ũguo nĩho tũrĩ. Nakuru Blanket ĩrĩ mwena ũyũ, ithuĩ twĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa reri. Wona reri harĩa ĩrĩ, kanitha nĩ ũkũwona wĩ harĩa ũguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kaba kwĩhoka Ngai, kaba gweterera Ngai, kaba gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ, tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha ona nĩ Ngai wa magegania. Ũguo rathimoi mũno Kennedy, nĩ ndakuona, ngaigua mwaro mũrathima na tũrĩa mũrĩithĩtie na mũmenyereire. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Reke wega wa Ngai witũ mũigane na ũtugi wa Ngai witũ mũigane. Till next time, na njũĩ no tũgũcemania mathaa macio mangĩ. Asanteni sana.